Ndorete na maitho make meri kĩo kĩa Ngai kiuga atĩ maitho make marongoragĩria arĩa athingu nĩguo na ngakiuga ndĩna thayũ na ngĩota gũtara andũ aingĩ mũno agethe mandũmĩte ndageithia Bwana Gatonye ciothe niĩ ndacitũma nĩ ndiganĩirwo one ingĩ iatha istũ na thayũ wa Ngai. Thank you so much. Ngeithi icio ciothe nĩ nginyu na nĩ wega tondũ mũndũ ngona kũgeithia nĩ mũndũ ũgĩthikagĩrĩria kameme na ndakena nĩ gũkuona Pastor Julius na ngona Ngai onawe nĩ akũrorete no wega tũigua ũira ũcio ũkĩũruta kuma kanua-inĩ gaku ũira mũndũ akĩũruta kuma kanua-inĩ nĩ ũkoragwo wĩ na hinya wĩ mwega nĩ na nĩ ũrehaga victory na no mũrahunjia nĩ njũĩ tũtiratia kũhunjia no mwaka tũthiĩ na mbere na kũhunjia Jesũ na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo gũkũ na ngeithi kuma kwĩ mũndũ wĩtagwo Charles Chege wa Kinungi ekũrĩa Tahil State. Tahil State nĩ kũrĩa mwena wa Middle East. Kũrĩa kwĩna maũndũ maya nĩguo kũu. Okay. Kwaithio mũno na nĩ na thuti ĩyo ri Gatonye. Bwana Gatonye nĩ very smart. Waima gũkorwo ko ndũrathiĩ kũndũ rĩ ũthiĩ tu. No nĩ ndona thuti ta ĩyo nĩ gwetha gwa gũthiĩ tondũ rĩu tu ndakainuka tene natie kũinũka tene na thiĩ magũrũ Gatonye nĩ CBD nĩ ndĩmĩũĩ mũno no ndĩna mĩaka ta mũgwanja itarĩ ndathi CBD kĩranĩria kũu by the way you're very smart rĩu itarĩ ga CBD tondũ rĩu na ngũrie kĩũria rĩ nĩ warĩkirie campus bado ũtigĩtie kĩ ndacokire kũmenya maũndũ maya ma gũthoma Kĩangumbarũ ũkinyĩtie ha no ndĩrathiĩ na mbere o kahora tweteire graduation ihenya rĩa mũthuri nĩ kwengea no bata nĩ atĩ nĩ ũramove no tũrathiĩ tũtinareha nĩ tũrarĩira Ngai nĩ mwega. Thank you so much. Haya eke tũingĩre ciũria-inĩ na twĩna nyingĩ mũno iria tũrathiĩ na mbere na kũũrio na angĩkorwo kĩũria wĩna kĩo ũgũtũikĩria namba-inĩ ya 20014 na tũrambĩrĩria na kĩũria gĩkĩ. Pastors, mũthuri wakwa nĩ mũhũri wa biacara nduka nene mũno ya wholesale nĩyo nene gũkũ gwitũ no niĩ ndĩna thĩna ndĩna nganja ndĩna ciũria ndĩna ũndũ ũrangia ndahingaga nduka ĩno endagia mũthenya wothe hwaĩ-inĩ akainũka agatiga mĩrango mĩhingũku wazi na gũtiyagwo na gũtirĩ kwaingĩrwo no nginya rĩmwe atigaga mbeca drawer-inĩ na itirĩ ciahutio nginya matirĩthi na mĩrengeti na nguo iria curĩtie nja ndaingĩragia ndamũria ora igaga atĩrĩrĩ kaĩ wendaga njio ndahingaga nduka endagia akainũka ona mbeca nĩ egũtiga drawer-inĩ na gũtiga na mũtumia akamũria kaĩ we wendaga njio angĩkorwo ndinakĩiywo ithĩti ũkene ũratinda na ciũria ciake rĩu mũtumia nĩ arigwo atĩrĩ tondũ kawaida rĩ nĩ tũhete kanyau nyama na nĩwe nĩ gakĩrĩaga karega nĩwe no ĩrigwo nyama ĩno kaĩ na kĩ we nĩ kũrigwo araiga atĩ nature ya andũ rĩngĩ nĩ kũingĩra handũ na gũkĩia gwake gũtirĩ kwaiywo na gũtirĩ kwaingĩrwo na indo ndeheragia. Of course maũndũ maigana ona number one either nĩ mũndũ wa kanitha 100% na mũtumia nĩ ũbataire gũkorwo agĩtwĩra tondũ ndatwĩra kana nĩ athiaga kanitha nĩ mũndũ ũrutaga gĩcunjĩ 10 faithfully ũngĩruta gĩcunjĩ 10 ũtige mbeca drawer-inĩ rĩu kuo twakiuga atĩrĩrĩ either rĩu nĩ mũndũ ithiaga kanitha agetĩkia wĩtĩkio ũcio rĩu agakiuga atĩrĩrĩ gwake ũtige kĩiywo no na Ngai rĩ no menya gũtirĩ handũ ona ũngĩrarora itũra rĩa Jerusalem rĩakorwo na ngĩti 6 na ciothe nĩ ciahingagwo ũtukũ koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ onake Ngai nĩ ara-expect kuona responsibility ona ndungata ĩno ĩigire reke ngake rũthingo Nehemia agĩaka tondũ nĩ rwagwĩte na ngĩti nĩ ciagwĩte secondly angĩkorwo ti taitha wĩna wĩtĩkio level ĩngĩtarĩ yoneka bũrũri ũyũ na thĩ yothe rĩ akorwo mwena ũrĩa ũngĩ 100% mwena ũrĩa ũngĩ ũkiuga mwena ũrĩa wa Ngoma wa Ngoma rĩu agĩkorwo akĩhũthagĩra mahinya macio na rĩu andũ tondũ no menya andũ kengwire nĩ metigĩrĩte
urogi gukira rimwe Ngai. Unfortunately. That is the truth. Andu aingĩ nĩmetigĩrĩte ũrogi gũkĩra Ngai. Na it is unfortunate. Rĩu agĩkorwo nĩ oĩkaine nĩ athiaga kũrũ na kũu. Rĩu andũ magetigĩra makona no korwo tũngĩka kĩũndũ gĩkĩ rĩ no na no korwo nĩ igaga no korwo gakora iniũrũ rĩ mũgongo. Ũndũ wa kana wagati no gũkũ ũthiũka ũkinya nĩ mũici mũgeni ũtakĩũĩ rĩ no menya rĩu rĩ mũici aici makorwo maikagĩte ohe andũ makorwo mamenyete nũ ũhana atĩa nĩ mũndũ wĩtagwo mũici. In fact mũici na mũborithi makorwo me ũndũ ũmwe o tiga mũborithi akoragwo oĩ nĩ ũndũ wa protection. Mũici akoragwo akĩcaria ndeto nĩ ũndũ wa kũiya koguo nĩ moĩ korwo na research yake akorwo ekĩte research yake. Ya gatatũ rĩ ĩkorwo either nĩ agĩkoragwo na andũ andĩkĩte mũtoĩ mataroneka matarakĩoneka no korwo makorwo andũ invisible maikarĩte kũu meteire mũndũ kahutia no me he tũstory tũigua ndiũ kana nĩ twama tũmakara tũkoragwo na harĩa tũkoragwo nginya hau ũtukũ tanga tũtithiaga tũ na tikwĩrwo tondũ no ũngĩhĩtũka nĩ ũtũkora ũtũkora nginya ũtukũ no me mũndũ agĩciragia mũndũ akoragwo hau no njiguaga nĩ makorwo mathiĩte mathiaga rĩu akorwo nĩ possibility ya maũndũ ta macio. Rĩu mũtumia rĩ rĩu we nĩwe ũbataire gũkorwo ũgĩtwĩra kana mũthuri nĩ athiaga kanitha angĩkorwo thiaga na kanitha rĩ tiga nake kana haneka kĩũndũ kana aneka ũndũ no menya no kũndũ mũĩ from the past no kũndũ wamenya no kũndũ mũndũ ũtarĩ mũndũ dangerous ukoragwo aneka ũndũ andũ nĩ makorwo na sifa yake no we ndũmĩũĩ no mehe andũ makorwo mahiana mafia noguo akorwo no kohe mũndũ mwaire kwang'ania ndũngĩthaka nakuo rĩu ngumo ĩgakorwo ĩ hau but it's a very very strange phenomenon. Koguo mũtumia eke atĩa we ahorere tu tondũ no arakĩrĩmĩrwo agĩthiaga kanitha rĩ he gũthi kanitha na nĩ ona andũ amwe no mathiaga kanitha tarĩ o ritual ũkaigua andũ acio mathiaga kanitha no mathiaga hangĩ ningĩenda kwamba kũmwĩra amenye kana mũndũ nĩ mũhonoki woma o ũguo tũkũrwo hihi arũgamĩte akiugo kĩa Ngai tondũ angĩiga araika Ngai nĩ marĩngitagĩra kũu ndigĩte araika no mũndũ ũgamĩte thĩinĩ wa Mwathani nĩ iga ũndũ ta ũcio ndigĩte araika no gĩtiga araika ti kuga atĩ hũthĩre ũrimũ no rĩu rĩ mũndũ ũkirĩte ũguo rĩ arĩ na araika kĩanduma nĩ ũkorwo na majini na ũkorwo na araika simple as that. Koguo angĩkorwo ti araika Ngai etĩkĩtie hihi agatuĩka nĩ mũndũ mwĩhokeku Ngai nĩ amũgitĩrĩte rĩ basi ndakĩna majini akĩrora wĩra kana korwo no mũndũ careless finally no ningĩ biacara ĩgakinya hau ĩkinyĩte careless kĩwango gĩkĩ no menya he principle ĩmwe gatonye ĩtagwo the broken window effect. Heragwo tuge for example ngĩthiĩ ũtige ngari njega mũno handũ ũguo ĩtarĩ na gĩcicio broken ĩtheru yahota gũikara hau kahinda karaihu mũno ĩtekũhutio nĩ mũndũ. No the same person ũngĩthiĩ park ngari ta ĩyo ũmĩũrage gĩcicio kana gĩcicio kĩmwe ikũrũkie nĩ ũkora he andũ maraingĩrire kũu nĩ maruta indo ĩtagwo na gĩthũngũ paranormal oneo no to mũthee no arakĩmwethera rĩ nĩ ahoya guũrĩrio noguo haya tũgĩthiĩ na mbere no ririkane no tũrathiĩ na mbere na gũkũririkania ũhoro wa bengi ya NCBA mena ithugunda rĩretwo twende mbere na nĩ kĩo gĩaku mũkenya kĩrakũngũĩrwo kĩo gĩkĩ gĩtũmaga ũkinyanĩre biacara-inĩ kĩo gĩkĩ gĩtũmaga ũkinyũkie makinya wĩ ta mũndũ kĩũmbe gũtirĩ mũndũ wendaga gũtũrwo harĩa mbere iria kĩo gĩkĩ nĩkĩo kĩranyitĩrĩrwo nĩgetha gĩkinyanĩre na bengi ĩno ya NCBA nĩ bengi ĩgĩkoretwo ũtungata-inĩ bũrũri-inĩ wa Kenya gũkũ bũrũri-inĩ nĩo makũreheire ũtungata wa M-Shwari na Fuliza macio nĩ maũndũ merĩ mahutĩtie a Kenya na njĩra nene mũno no rita rĩrĩ marenda gũkũngũĩra kĩo gĩkĩ gĩgũtuaga kĩrĩa we wendaga gũtuĩka kĩo kĩu nĩkĩo marenda kũnyitĩrĩra na nĩũĩ maũndũ maya mamwe nĩ marabatara mbeca kũu megũtwarana nawe ikinya gwa ikinya nginyagia maũndũ maku macoke gũtuĩka nĩ makĩagĩrĩra ĩngĩra rũhonge rũrĩa hakuhĩ nawe rwa bengi ĩno ya NCBA ngĩthiĩ na mbere sorry na ndeto iria twĩ nacio kana ciũria twĩ nacio pastors ta imagine ngona thimũ ĩkĩhũrwo Kenya bedithie o hanini tu kunde tumaĩ kidogo
Guteto mae kidogo. No ne ndakwira horo wa cumbi wa kuhe ng'ombe yaku na ona tucana tukorwo tukiheo cumbi uyu uthondeketwo kuma kuria kwa Vital Animal Health mena New Vital Block Range, cumbi wa gucuna uyu ni kuri nginya wa iria, by the way, ni kuri Vital Growth, ni macumbi maingi, ni kuri Vital Growth uyu wa tucau, ni kuri Vital Fertility no wa ng'ombe eno yaku eno ekoretwo te gwitia ndume wega ni urenda gitie ndume, ni kuri na uyu wa Milk Block no wa guteithiriria ng'ombe yaku ya iria. Uyu cumbi uteithagiriria kumenyerera mukamo, na mukamo hari murimi wa iria riu ni ta injini hari ngari mukamo niguo tonga waku, na cumbi uteithagiriria kwaga ati ng'ombe ni yaruta minerals, no minerals itiracoka, wanakora ng'ombe iria ina mathina maingi, riu nigetha mathina mau ura no namo urahe ng'ombe yaku cumbi igaconaga uyu wa Vital Milk Block. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuendembele, not new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. We, takotira sapasinya hauna bosho. Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Moikari wa Kikuyu na matora maria marigiceirie gatano gaka tukite twibui ukoshimania na Team Shanjamoka imwe kwa imwe kuma Kikuyu Town. Stage ya matatu area jeru nio itagwo New Kikuyu Bus Park, na uhonegererio mwago ni Waithaka wa Jeni Kamoko Dada Sara Oshokyo tukanirio rwimbo ni DJ Dibur. Special appearance ya Mwihaki ni gatano gaka imwe kwa imwe kuma Kikuyu Town, tumagaretio ni mutu wa Raha Premium. Aya, que tucokererie na tugucokerie na kiuria giki pastors muriega ta imagine pastors gona thimu ikihurwo thimu ritwa riandikitwo babe, ngamuria no uyu witaga babe, akanjira tini ende mwitaga niguo etagwo na ne mwiritu wa insurance akoya akoiga babe akaria matuhu maingi ma insurance muhiki agaka akamenya deho ngaigua ni atithia no agagiciria uyu to ni ambia kwaria maundu ma insurance ngaigua na keru ni ambia kwaria udumiro wa insurance nake magagicoka magathirikia cia insurance akirikia koiga atiriri ta makadirira wife haha witagwo babe Sherry Wanjiko agakararia ni muri mwaigwa mundu fatithitio babe uyu ahorirwo thimu babe muthuri akimwira ni ritwa riake sira cietagwo babe niguo afatithitio muthuri amwira unanjira kina no aigua twaria maundu ma insurance ingimwira atiriri tambe uhe namba yake namenya uikie ciringi oguo tu ya M-Pesa wone to aiko niguo afatithitio story kuisha no riri to continue no kore gitiri twaria gibandi acha bona gatonye akotire akivandi confidential iga atetagwo babe ni ati waiga ni gofatigite ona mwira tetagwo babe Sherry Wanjiko niguo muthuri akumuhe marito igite babe Sherry no seriously muthuri uyu akioya thimu na maria horo wa insurance no reke njuge atiri na bemweri he mutumia njui na mutumia ucio twatungata nake netagwo Darling. Ritwa riake ni Darling. Ona he mwini tagwo Darling Sheck. Na Darling Sheck no yori ni ndimwe netagwo Darling ya Darling ngemurigu gitwa Darling warutire ko ngemurigu na andu magikore hi Darling no holithanie misi ucio tagwo Darling yake ya kivandi no ruha ahari thina uria ngikonekagwo muthuri no akorwo anagia na to drama tatu no mundu wa drama ni amenyekaga ndiajagia na depend yajagia na hungururu-ini no gu no nethi aingirite kuria maeme mariku ingiuga uguo pastor igatiriri akivande nikyo gikuonania angikotiritwo ria kivande ri maritwo makunanania ni mariene bona gatonye ti andu othe manananagia maritwa tombe twitikire ko mundu netagwo ni aria ngi babe gu weri ndwagioke mutaruria kunanio mwite Sherry Wanjiko taru teke hene munyano he mundu na ni murata wakwa muno na ni muini
Ũngĩmũtũmĩra mbia cia M-Pesa rĩtwa riumagira kĩndũ ta anga nĩ Duncan ritho no ndetagwo ũguo rĩtwa rĩa stage marĩtwa marĩa tũtũire tũmwĩtaga na nĩ marĩtwa official mahana official marĩtwa merĩ tofauti nĩguo umenyaga nyona ndambĩte kũmwĩra we kaida akije horera na ndũkanagwete rĩtwa rĩu kĩkĩrera kũmũgweta ndenda kũmenya ketagwo ritho no ri mwana wake agĩtagwo mwana wake ona etagwo ritho anyway no igwe rĩu ndũngĩmũmenya na M-Pesa koguo tokorwo uyu nĩ arĩ karĩtwa etagwo na andũ othe mamwĩtaga ũguo no rĩngĩ rĩtwa rĩa M-Pesa nĩ mũthuri ũyũ nĩkĩ ndĩrona kangũmwĩtĩkia mũhiki ũyũ no ko etagwo babe niĩ ndingĩmwĩtĩkia ndĩna gathĩna kũmwĩtĩkia unfortunately tondũ rĩrĩ ona kwĩko mũndũ othe etagwo babe kana dia rĩ mũndũ ũyũ etagwo dia nĩ andũ othe rĩ angĩkorwo aku na Kenya Insurance rĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hena kaũndũ formal no anyita tondu ta riu ri ungia kugia na kaundu kau fomo ri kai moheririe mihakari ukenjia kumwita karito kandu ari angi no tari ucio wetagwo darling ucio watura mata wako ucio ni gitwa riake no ucio no uge no mugeceka kivandi ucio etagwo darling ni gitwa riake ni nyina na ithe yake ko ema ni maetagwo babe gutire mundu etagwo babe ko jawab menya atiriri babe bona gatonya ni gitwa rieru ni concept irokire ni ko no uge atiriri ni kana ga 5 years karetwo babe etondo babe ni hindi irokire tiretwa ria tene u mundu wa miaka 40 nyina mutire babe 40 years ago kwe maundu mangiona matako 40 years ago nyina na ithe makemwita babe by the way gicagi gwitũ ri kwa baby nĩ metagwo nginya boy boy na baby mũndũ wakorire for a long time to yetagwo boy onake aigua rĩrĩega mũno no mathia magacoka mau magathira magatigirwo andũ a gĩcagi kĩao no ko nĩ mũndũ wa gĩcagi kĩao amwete babe no tukiuge atiriri akorire na rĩtwa rĩu tondu etagwo babe gĩcagi kĩao na ni ndikumenya no akorire karitu kanini muno enewe no mĩake ĩyo ya hau kabere gũtiege na marĩtwa babe tondu ndakĩrĩ okuo andũ matiĩtagwo na matiĩtanaga babe koguo mũndũ na mũndũ wa insurance rĩ nĩ tukiuge mũndũ nĩ merĩhio na hatirĩ no ahi hatikĩrĩ ũndũ ake mũcevuta o ta babe toguo magĩtanaga no ndihota gwĩtĩkia muno ri ino nĩ drama gerie kuhumbika gacoka ngaiga atiriri muthuri angĩkorwo acevete mutumia babe kana mũirĩtu babe ri hau no tu hangĩtũma ndĩmũcirĩire tondu korwo kuna mena ndũgũ ndangĩmũsave babe okay korwo mena ndũgũ ndangĩmũsave rĩtwa babe ndangĩandĩka rĩtwa hau tu no hatũma ndĩmũtetere korwo mena ndũgũ ri ndangĩandĩka rĩtwa babe hiyo na ngĩandĩkĩte wa makara kana vudu wa maithikiri no tondu andĩkĩte babe ri hau tu gĩthũngũ gĩtagwo benefit of doubt hau tu no hatũma ndĩmũcirĩire njuge atĩrĩrĩ no ĩkorwo mũthuri wĩ wara mũno kana wĩna ũrũme mũno wa kũmwĩta rĩtwa rĩa metanaga kũingĩra mũtumia fono abotigane nake no bocari ugo ni Pastor Julius ligikomikia ka M-Pesa na tondu rĩtwa babe rĩtikumĩra ri ndĩmwĩre tene rĩtikumĩra ĩno ngiuga atĩrĩrĩ egwĩka ũguo oe namba ĩyo ahe mũndũ na kũu mũndũ ũcio ahũre thimũ ete mũirĩtu ũcio hi babe aigue corresponde ati akiuga atĩrĩrĩ we ni nani umenye atĩrĩrĩ ti gwĩtagwo no akiuga atĩrĩrĩ yes nĩ kana ouga atĩrĩrĩ am I speaking to babe na mũirĩtu akuga who are you ake yo nĩ idea njega weka namba kau ndiĩ kana ũkĩheo okay ĩno nĩ kĩsi nditũ nĩ ta mũndũ wakoretwo agĩtua kanitha agĩtua mũrango wa kanitha na nĩ kwamenyekaga piũ ma mũndũ egũtuaga aiye athi igoti-inĩ oigire niĩ nĩ ngwĩtĩkĩra mahĩtia ma gũtua kanitha no ti kũiya ngũiyaga nĩ mahoya ngũiguĩte no mũhaka hoe gũtuaga kanitha mũrango thiĩ hoere harĩa mathabahu-inĩ hau nĩho hena Ngai koguo nĩ mũndũĩre na gũtua mũrango gũthũkia mũrango no kũiya ca na cira ũcio ũkĩaga njĩra nĩma ono no age njĩra tondũ ndikuona ũrĩa mũndũ angĩta mũndũ babe na mũndũ ũyũ akorwo nĩma nĩ babe okay hau tu okay aya no nĩ agĩtharie
Agitharia in fact kwaria ni suspicion aiko etagwo babe ako ni ahuthira wara uyu no atore acevete muhiki babe na kahoro hau na kamura na kera muhiki sema babe na mutumia hau na mutumia gaiciria na magetira ka insurance tugaehuganagirwo thimu you get the point tondu ko no mundu mukihuganirio muthi ko log ne gorania ne mugahuganire last week insurance wage hoko ne ngari kana kiroriria ku kazi kuisha kinya next year koguo beba gyo kugagio rimwe mwaka kana rimwe tu mwaka kana rimwe mweri tondu andu mariha monthly na ga marihaga ono ne gorihe mwaka arihe bakahuganira rimwe mwaka ne amwite baby yo gathia baby mwene njiganu haya tugithina mbere na ciuria no ririkane o ringi vengi ya NCBA ni renda gukongoira kio kiria we gitumaga okinyukie kio kiu giaku ni kirakongorwo na njira nene mukora kwa NCBA na magacoka magakunyitirira na njira imwe nene muno gutigirira kio giaku ni gigukigacira pastors ndironire title nyumba na agreement na transfer ya mbeca kumbe agurire mugunda miaka mihituku ciringi 700 akigura kia 50 by 100 na haha Kagudo Road ndari ajira ndari agwe tondu bia no akorwo nacio tondu eka wira ona ndingironire ni araheirwo mwana koguo ni mutumia arage na to complication na thibitari nie ne ifade ciake ndirethaga ni undu wa insurance ndirahinguranirie ku muthenya mugima tondu ndarahotaga kunjerethera tiguo ndironire ndeto ona ndimuritie tondu akirio thibitari uyu tulio hamwe niona ndireciria ngire o uguo tu ona ni ndivange jeje indo ciakwa nginya ma next of kin njikana njika ciage maruru discovery mutumia na guide tight na 4 years ago no ndari agweta mutumia kwa akirite uguo ramaya thiku ici ni kwagire andu maita maingi ukuigwa tiriri andu o mundu ikaraga na ciake na it also depends on you kana aiko ni uguraga ni mwiraga tondu maita maingi ihiko nyingi ni kona thina wa kindu gitagwo transparency ukoraga o mundu akona njira ciake na kino ko mutumia arorithia kiona atiriri u ndanjiraga na ni kenjike makwa ni ungiuga atiriri murie niguo akuhe the reason tondu hota ukorwo ni iguaga insecure akaigua atiriri he handu hangikinya ndibange number 2 ri ikorwo ni andu aria ukoraga just the ndamenya rimwe ciama cia tumia ni maikaranagia hamwe bakiga atiri tugure ciea mugakigura assuming ni kugurwa akigurirwo no juge ongera from the foundation ya kiko kenyuli that means utikona kindu gitagwo transparency cia besha aikono athukume tuge 700,000 na duramenya ona ni alila kitu takiu uguo kana na gikombe hihi tondu akirika wira kana kombe but you see ni wega gukorwo communicate na juga atiriri indo ici itiethagwo ni undu wa ithui indo ciethagwo ni undu wa ciana na nikio raigua gatonyere mu kigweta ha ukaiga atiri he indo nyingi muno ciorire ni tondu muthuri agurire akehitha mutumia nake akigutha akehitha kwagia na ga challenge ri ciana igaturaga na thina tondu gutire kindu moe kiithe kana kia nyina I know. So I think niko approach tia gukira abo murie umenye uma wahota ukora different thing onyite ha ni miakena koguo miakena mundu akirite ni kaundu very intentional ni kaundu mundu arona daroigaga ucio no ndo wa mbere wa keri ti kugaroigire ni ibande iracaragio tondu thibitari oya raseragia ibande matengerie teto cia insurance ero ni mutumia ndarahota gukiaria wega wa gatatu na wa bata oiga atiriri niona ndĩreciria ndĩmũrie kĩkĩ nĩ tũiga no wega mũrie no eroiga atĩrĩrĩ niona nĩ ndĩreciririe ndĩbange njenje indo ciakwa ciothe nginya ma next of kin njĩkana njĩka ciage marũrũ koguo nĩ kuga araiga atĩrĩrĩ niĩ ndiĩkĩte ũguo ndirona gĩtũmi nĩ kĩraiga njĩkana njĩka rĩu nani ngwĩka ũguo areka ndirona gĩtũmi gĩake anjĩke ũguo o hĩndĩ ĩrĩa nĩ ngoretwo rĩngĩ ndĩ very faithful. Ingiuga atĩrĩ bwana Gatonye
atumia mombirwo mendete kindu gitagwo security. Security ni ria kumenyaga atiriri ona kungithie uru rindi na handu ndinyitiriire atumia othe ni mendete security na kigwa mutumia ona ni era muthuri ni tugure tuvuri ni security tu mwana ni agathia 7 tukamwihira nake so nikio ndaiga atiriri atumia amwe ni macokeire kuko na mutumia hihi ri ni agire kuigua aiganeire security tungumita atia na gikuyu ne kuiganira one nita kuiganira hi akaroko na muthuri wake ri he handu atahingukite na ndaramenya security ya rucio niki kwa atumia ndanaigua managura migura tiete ni ndiramo encourage ukaigua hindi ria kwa tuikire ni mekuingatwo ri athia kambura tuhure nyumba ya mabati ya na aingi ndamoria maigaga atiriri to ndamwira tugure kiande gwitikira ndamura ndegwitikira number 2 ndera kwa na miena yeri hihi angiamurie tugure kagundo road agigie ni ndenda mugunda na Ivasha ru hau ri heno ndu mataiguithanirie na mataraganiria mari ruga emwe koguo ngwiciria mutumia koneke ndehithire kindu number 2 njugi atiriri still heno ndungi mundu rehithira ni ta mundu taikarite ku the view no na ta mundu takindiritie kiiko-ini kiu view tondu kugura no kigure no gukihitha muno miaka yo ni miaka mingi na icio ni bia nyingi koguo hiyo na handu ana tugu akigeria kuri haruni na ndaigaga gwiciria andu acio na matikwenda ati nani neke ndehithire nje kana nje kaitire maru kia muthuri akwenda ta mutongoria wa nyumba yo ri ni maikare thi marie maige atiri amwire atiri ni ndironire wina taito ta njira gitumi mutumi ucio tokwario ndu wa goro muno kana hi ni aga suspect ni akwetwo na gacungwa na mutumia ndicio thengi suspect muthuri ti faithful kaundu kambere majagia githeri gemendete security majagia kwivanga koguo reke arie no ngiheana ndeto no muthuri uyu we indo iria itiganagirwo ciendekanagirwo next of kin niki either ne insurance ya bia nyingi ta life insurance indo ta migunda ringi korwo matrimonial property ona muthuri uroneka ni akite tundu twega tondu na next of kin yandikite mutumia ai mutumia ndoi so gitumi kia mutumia gwika maundu maya nikio kirarika uyu no korwo ni gwivanga revanga no kondo na garucio rwake guku maybe that is also true no guno handu ha maikarage na heho ri muthuri ni orie ni amwe ni ndironire na ni ndikondo tinda ngeciria guthiete gutathiete njira uma sure no wega kwaria ndugagitwe cirogu no wega agicenjie nake next of kin amwirage mambe macenjetie twarie mwe mutumia gwe kuigua na justified ekuigua runira ndire na cira ona akire guo hana eke muthuri ona nie ndugamite na njira ciarugama na murimi wewe na mahio maku wewe na ng'ombe ndenda kwira horo wa Vital Block Range ni macumbi mathondeketwo ni ataramu kuma kuria kwa Vital Animal Health na ni macumbi maria metagwo ma gucuna na kwina cumbi wa kuhe ng'ombe yaku ya iria kwina cumbi uretwo Growth Block uyu ni wa kuhe gacaũ gaku nigetha gikure gicaũ kiega na mahio maku matige kuhoma na uyu ni cumbi wa gwikira mahindi hinya na haha uratukania Vital Growth Block na Vital Dama uguo gatukania nigetha ugena moimirira mega specifically one cumbi wa kuhe gacaũ gaku hena Vital Fertility Block one cumbi wa mwanya uria uraguteithiriria kuongerera uhio waku nigetha uhio waku ciarane wata gukora ng'ombe yaku ni gikarire muno andu no meke maundu ma family planning ng'ombe reka family planning kitu gani ng'ombe yagirwo guciara rita at least rimwe gacaũ kamwe takio ni mwaka kana ni miaka iri kitu takiu o mwaka kana o mwaka wethe niguo ng'ombe yagirwo gukorwo o mwaka igitia ndume riu muikarite na ng'ombe miaka 5 na gatonye niguo ona iria rigithia rigacoka na thi
ole uramikama no riu yaciara ri iria ri mikiha ri kahinguka tondu iria ri ko ri gacau no riu murimi agacoka gutuika gacau riu muikaranitie na ng'ombe miaka 5 muroranaga igiaga irakorora uguo ta brother mesubi negetha tie ndume oithe wa Bogonga ni maringirire kwa Illuminati kungihoteka aterera thitima cioroko itigagwo ire oni kayo uri thutha atia ithe ti Sora aragorire Sora ya 20,000 akahota kwigurira atia aca we eni aragorire gwa Soko Faster aramigura ciringi 35 maundu guku gwa Soko Faster magirite kwagira no ugure solar sofa set na gitanda nduthi smart TV smartphone kuka shopping voucher itagiria mai ng'ombe ya grade car wash machine woofer na indo ingi nyingi urahihinya *255# oringi hihinya *255# usagure kirio kwenda wikire thogora wa thi muno uri ungienda kugura undu wa mwanya ni ati COVID ni gatagati wa ciringi 20 nginya ciringi 99 tu ori ora bid maita maingi no gurehe mweke wa gukorwo na the lowest unique bid. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayo ka Muigi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu leo tumepata nafasi ya kuingia Nyeri kufungua rasmi ofisi yetu ya chama cha Jubilee katika Nyeri. Mbeca cia muingi ni irahuthirwo na njira ya uitangi ona riu na nitukirite uitangi riu twike wago kiria gitagwo kunoha nitakuria na gucina makombe nitagutari rucio 3 months kuhuthira bilioni 3 icio ni mbia nyingi muno tungienda kuhoya president arorega thina karia Kenya maragerera kahinda gaka o thafari ewikorwo agitumira around milioni 290 ona gutie constituency eheagwo mbeca ta icio tukawera thirikari ya Kenya Kwanza kae mutagitigitie ona kawendo kanini ga bururi niki kiratuma mu behave ta bururi uyu kahingo muthenya uria mukauma wabici uma weigiririku no shaba Thibitari cia kaunti riu no irathingatwo ithie na mbere na guthomithia muingi iguru rigie mirimo ngurani. Giceceni no kiria kimwe gia Kameme Kayo ka Muigi maya ni mohoro ma thaa 3 na ni cia rucine uratwamukira na njira imwe kwa imwe kuma nyumba-ini ya DSM Place jetagwo Dan Wainaina. Thibitari cia kaunti thibitari cia andu kiumbe oro hamwe na anyitite mirohonge-ini rwa ugima wa mwiri ni mathingatitwo guthomithia na ningi kuhigia muingi iguru rigie kwirigiriria na mirimu iria etagwatanagio iria yumanaga na mirire itari na utonga wa mwiri. Imwe ya mirimu ino ni ya cukari, kuhaica gwa thakame, stroke, murimu wa marungo kana arthritis oro hamwe na mirimu ingi. Mwandiki witũ wa mohoro kuria kaunti-ini ya Murang'a George Kimani ari na riboti ino. Mirimu iria yumanaga na miikarire hamwe na mirire miuru ithiete na mbere kuiga miturire ya Akenya aingi hatikaini kuringana na riboti ya ministry ya ugima wa mwiri guku bururi-ini gatakati ga gicunji kia 39 nginya 41 hari igana kia ikuũ iria cionekaga o mwaka guku bururi-ini ciumanaga na thina wa mirimu ino. Cukari ndagĩire ndĩ mĩaka 3 no BP nĩ mĩaka 5 na kuna thina uyu nginya wakiririo guku kaunti-ini ya Murang'a arigitani thibitari-ini wa Miceni wa Kirĩini uria wi mwena wa Mathioya makoretwo makĩarĩra mĩtaratara ya guthomithia muingi uria mangĩtiria kunyitwo ni mĩrimũ ino. Ugonjwa wa pressure ni ugonjwa ambao wakati unapimwa pressure inapatikana kwamba iko zaidi ya 140 ama 140 na hii ya chini iko zaidi ya 90 ama 90. Na ni ugonjwa ambao mara mingi hauna ile tunaitwa symptoms. Ken Ruta ni murigitani thibitari-ini uyu na atariria ati murimu wa cukari hamwe na kuhaica gwa thakame ni mirimu ikuhaniriirie na ati mundu angiaga kunyua dawa uria yathereirwo ni thina ungicungiriria mirimu ingi ta stroke, kura maitho hamwe na ngoro kurugama. Ukiwa na ugonjwa wa sukari na uko na ugonjwa wa pressure na zote zikuje zikiwa pamoja, mara mingi utapata kwamba unaweza kudevelop ama unaweza pata ile shida inaitwa stroke. Na ni atariria bata wa muingi kuthiaga thibitari-ini ria wagumirwo ni ndwari ithenya-ini ria kura dawa chemist
thibitarĩ-inĩ. Nake Mary Kinyua ũrĩa nĩ mũtaaramu wĩgiĩ mĩrĩre mĩega thibitarĩ-inĩ ĩno augĩte atĩ kũrĩ irio iria mataraga andũ gwĩthema nacio o hamwe na kũmoria makanogoraga ciĩga cia mĩĩrĩ yao nĩcio exercises. Mũrimũ wa cukari nĩ tutaraga arwaru irio iria mabatie gũkorwo makĩrĩa nĩguo mahote gũ-control cukari wao kana nĩguo mahote nginya gwĩthema na mũrimũ wa cukari kana nginya hypertension. Tugaga starch ubatie kũrĩa irio nini mũno cia starch kana carbohydrate. Na ĩrĩ ta njĩra ya gũthomithia o hamwe na kũhigia mũingĩ ndeto ĩgiĩ mĩrimũ ĩno, thirikari nene, thirikari cia kaunti hamwe na ikundi cia andũ kĩũmbe nĩ ithingatĩtwo gũtwaraga mathomo maya matũũra-inĩ o hamwe na gũtabania ũrigiti ũtarĩ marĩhi ta ũrĩa thibitarĩ ũyũ wa Mĩceni wa Kĩrĩa-inĩ ũrarĩrĩirie gũtabania mũthĩ wa Jumamothi ya kiumia gĩkĩ. Itakuwa hii Jumamosi ambapo tunaenda kuwa na kitu tunaitwa camp. Tutaweza kuangalia moyo, tuna kitu inaitwa ECG na echo. Hii huwa inaangalia moyo na kuonyesha kama moyo iko na shida yoyote mwanzo, na ikiwa kuna shida yote then hivyo basi tutaweza kupanga vile tutaweza kuanza matibabu. Kameme FM kuma gũkũ Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Mũmbunge wa Girigiri Martha Wangari arauga kambuni ĩrĩa ĩhetwo wĩra wa kwaramia barabara ya Nairobi kwerekera Naikuru ĩrĩa ĩrĩ na mũthutũkanio harĩ gũthukĩra mũingĩ wa Girigiri mawĩra tabarĩra-inĩ ĩyo. Wambugu wa Gĩthĩnji nĩ aranĩirie na mũmbunge ũcio thutha ũcio agatũtũmĩra riboti ĩno. Akĩaria rĩ gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge, Wangari augĩte nĩ ũndũ wa kĩeha kuona ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩyo gũkorwo ĩgĩthitũkania mbeũ njĩthĩ kuma mwena ũcio gwakinya nĩ mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩreyumĩria. Akĩongerera kuga hĩndĩ ya kũrugũrio harĩ gwakwo kwa barabara ĩyo nĩ maiguithanĩirie na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩyo ya Shandong gũkorwo ĩgĩthukĩria mĩeke ya mawĩra mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ na gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100. Torĩa mwĩ nĩ twĩrĩga gũkahana mũnene wa bũrũri na tũkĩrugũria bara ĩno Rironi nginya Mau Summit. Na haha rĩrĩa twaragia nĩ twandi horo wa mĩenya kana mĩeke ya mawĩra harĩ andũ a Girigiri. Na president mwenyewe agĩtangatha atĩ andũ 7 harĩ 10 nĩ mareheagwo andũ a Girigiri. Na ũrĩa gũkoretwo gũgĩkwo nĩ kambuni ĩno ya China ĩtagwo Shandong nĩ atĩ marahe andũ tũtoĩ kũrĩa mararuta na tũtirahota gũkorwo na wagĩrĩrĩku kana transparency ya kuonania ũrĩa mawĩra maraheanwo. Na nginya andũ aitũ arĩa marona makaheo wiki 2 magacoka magatigithio na matiraheo gĩtũmi. Ũgĩcoka gũthiĩ ũgakora rori kana excavator ũratwaraga ĩna mũndũ ũngĩ. Gũkĩra ũguo Wangari augĩte nĩ marathagathaga kũgĩa na gĩikaro kĩa hamwe na anyiti itemi othe itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra mateta ma mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Girigiri nĩ marũmbũiyo. Koguo ingiuga ũhoro ũcio ndũgũkorwo ũrĩ negotiable na nĩ tũgũikara thĩ ta stakeholders. Nĩ njarĩirie DC ũhoro ũcio, nĩ twarĩtie na Shandong haha ofici na tũkĩmera tũtirakena ũrĩa kũrathiĩ. Makiuga hĩndĩ ĩyo wĩra ndwambĩrĩirie wega, no thaa ici wĩra nĩ wambĩrĩirie na nĩ tũrawona. Koguo tũrenda andũ aitũ na mĩeke itũ ya mawĩra na to mawĩra nginya ma supplies, okorwo marenda mũthanga, okorwo marenda andũ a marori, andũ aitũ maheo mĩeke yao ya mawĩra. Ngĩribotera Kameme Kayuka mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wambugu wa Gĩthĩnji. Wambugu wa Gĩthĩnji nĩ ngatho cia mwanya na arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgeria gwĩteithũra kuma thĩna-inĩ ũrĩa ũcũngagĩrĩrio nĩ kĩguũ kĩa mĩiyũro ya mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthandara kũndũ na kũndũ bũrũri-inĩ. Aikari a itũra rĩa Zimmerman gũkũ Nairobi nĩ mathaganĩtie mĩhang'o ya gũtheria na ningĩ gũthingũra rũĩ rũmwe itũra-inĩ rĩu. Riboti ĩno nĩ ya mwandĩki witũ wa mohoro Ndie Mwaganu wa Gacara. Icio broti ti maguta icio ni river riparian andu metekire thonge andu ni mathamite ni undu wa kuihura kwa rũĩ. Ni muingi wa itora ria Zimmerman na makiria ria maikaraga hakuhe na rũĩ rwa Gathara-inĩ aria mokite hamwe na kwambika mĩhang'o ya kurikia na gutheria rũĩ rũu arĩ ta njĩra ĩmwe ya gwĩteithũra kuma wanangĩki-inĩ mũnene wa indo cia andu aria makoragwo hakuhe na ndere cia rũĩ rũu makiria rĩrĩa mbura yoira. Jade Wambui mũtongoria wa muingi gũkũ itora-inĩ ria Zimmerman Rosambu constituency turakena tondu twina itinga gũkũ itora rĩrĩ ritũ nĩ ũndũ wa rũĩ rũrũ rwitũ rwa Gathara-inĩ tũgĩthondeka rũĩ rũrũ ta itura ta community tũgĩcimba kũrikĩria rũĩ rũrũ tondu maĩ mau ma rũĩ rũu nĩ matũthumbũrĩte mũno. Ya Sidian area ya mwena ũyũ ũngĩ Canopy na Tanas tũkeyumĩria mũndũ atakũrĩhwo kanyamũ tũgoka tũgathondeka rũĩ rũrũ rwitũ. Ithuĩ ta andũ a Zimmerman nĩ tũĩ ũrĩa maĩ maya matwĩkĩte tondu nĩ tũraiguana nĩ tũrerwo nginya nĩ ataaramu atĩ kwĩna mbura nene yũkĩte
na Zimmerman mbura ĩyo nĩ ĩtũhangaicĩte mũno mũno. Mĩhang'o ĩno ĩthaganĩtio rĩrĩa aikari aingĩ arĩa maikaraga hakuhĩ na rũĩ rũu makoretwo mathamĩte na gũtiganĩria cikaro ciao, aingĩ ao magĩcũngĩrĩrio gũkoma nja ta rori ya wao thutha wa iraro ciao gũthinekanio nĩ mũihoro wa mbura nene ya kĩmera kĩa njahĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kũringana icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri. Kwangu I lost 8 pigs at Toto. Nyumba yangu yote ikafurada. I lost everything, my title deeds, my passports, everything. In fact hata birth certificate za watoto wangu zote zilienda. So watu sasa za hii ni kurenew na renew documents zao. Kosea Karfared wiro nuru koretwo rurikika rugiturehera thina riria kwaura mai magafurad magoka kinya kwi residents ni wega makapanua riria kwarite tondu hindi niguo rungiaramika andu magate indo cia nyumba ni undu wa kuingiria mai andu mai mau mangiko mena giko kwi mamwe maroka na sewage ni koguo no turetigira kugia muribu rere hano ni mai. Uhoro wa nagikinya aikari aya ni mahoete thirikari ithaganie mibango igwete ya gutigirira aria othe makoretwo makinyuira gikombe kia ruo ruru rwa mbura ino ni mathairirwo. Naitwa Sylvia Mwangi. Wale watu wa CDN ndio wamejishikilia wenyewe, hawajapata usaidizi wowote. So ni watu wenyewe wameweza kutoa pesa kwa mifuko yao. Hawajaipata msaada wowote na serikali. Kwa maana kama zile tingatinga zingekuja kitambo, hakuwezi kuwa na mafuriko. So watu wanaingia kwa mifuko yao na hata wanalipa. Na unaona vijana hawana nguvu ile ya kutengeneza mto venye inastahili. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Ndagĩka nĩ 13 thutha wa thaa 3 rũcinĩ. Mangĩ mohoro thaa 4 njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Arahuka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka nĩ gwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, mĩkwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme Kayũka Mũingĩ tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka, don't miss out.
wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ wĩkĩte wega wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ wĩkĩte wega Yuhonetie bũrũri witũ nĩ wĩkĩte wega ona ũkaonia mĩrĩ itũ nĩ wĩkĩte wega wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ wĩkĩte wega wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ wĩkĩte wega Yũrathimĩte mĩciĩ itũ nĩ wĩkĩte wega arathima mawĩra maitũ nĩ wĩkĩte wega wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ wĩkĩte wega wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ wĩkĩte wega Yũrathimĩte aciari aitũ nĩ wĩkĩte wega arathima na ciana citũ nĩ wĩkĩte wega wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ wĩkĩte wega wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ wĩkĩte wega Rwĩmbo rũthaka mũno rwa Joseph Mũrwaru rwĩmbo nĩ wĩkĩte wega rũgwĩtĩtio nĩ Renzo wa Renza rĩo kũrĩa mwena wa Kutus maita maingĩ etagia toldi tũtũ twa mũthũngũtho ũmũthĩ Renzo oiga ekwenda gũthikĩrĩria rũrũ rwa Joseph Mũrwaru rwa kĩgoco na nĩ akũgeithia Renzo mena Nyaga Donax Surveys andũ aingĩ mũno matũthikagia kũrĩa mwena wa Kirinyaga County John Gary Philip Alex wa Jamii na andũ acio nĩ maraiga me mĩtambo-inĩ nona kũu kĩrĩa Kutus rĩrĩa twathire na njehe mũndũ aheire kaũndũ nĩona ndĩgeciragia ũguo na Pastor Jane ũnjĩre kana nĩma atĩ kĩoneki nĩ gĩthĩkaga time na tũrizoti nĩ tũnini no ũgeciria ndũrathiĩ na mbere Sure, it's true. Akĩnjĩra nona mbũri no ĩciare maita merĩ mwaka no ngui nĩ ta maita maingĩ na nĩ twana tũingĩ no ndũgacemania na rũru rwa ngui no one rũru rwa mbũri Jokana ruanga egathiĩ wene na point ya kwĩraga thari ya Kutus na point ya kwĩraga nĩguo arĩ point ya kũheaga ũhoro wayo ndo akwĩrire hihi no anyitire regagwo kana woni yo ngui na mbũri niĩ tiga ngui ciangenirie niĩ rĩu no mũnjĩrire augaga atĩ arĩ ndo akwĩra wenjerere thaa kũhũthĩrio ndeto arĩ ndo akwĩra Katucoke ciũria-inĩ no ndirikane no twĩkĩrie kĩũria gĩaku namba-inĩ ya 20014 no tũtambĩte gũcoka mambura-inĩ maya tũrorete ma thigũkũ ya Easter kũngũĩra moments and memories ũkĩhũthĩra Samsung we na bamĩrĩ yaku hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ya bamĩrĩ gũcokanĩrĩra hĩndĩ ĩno bamĩrĩ yacokanĩrĩra nĩguo magĩkoragwo na ici tũroiga moments and memories na ũrahũthĩra thimũ yaku ya Samsung njĩra ĩmwe njega ya gũtigĩrĩra na wĩga kĩririkano kĩega gĩa bamĩrĩ yaku nĩ kũhũthĩra Samsung Galaxy S kana A series kũrĩ na ngari ya Samsung ĩrĩa ũroragwo thĩ gũkũ Nyairobi
kuhiriria ngari ino na wahota gukorwo ukigwatira Galaxy deals mwaki kwina deals cia mwanya muno na toguo ikeno na miago itiganite rwimbo na nginyagia mikahuro maburaini maya turorete ugwikorwo we ukihe mwenyewe kiheo gia thimu ya Samsung Galaxy wanatoke he mundu murato waku coconut. Yes. Ni touge Mrs. Mwejerere. Mrs. Mwejerere. Ugere ni Miss kana Mrs. Ni Miss ena ciana kana ndamugura kana atuika Mrs. le niko marika MS gethoma MEWS. Okay. Yes, ndokaye tokone mwago uyu na ne kwambiriria mwago rabiriria muthenya wa ira na maundu meguthii na mbere kinyagia mweri 28 mweri uyu turi wa March na ndoiga he ngari igwikorwo igithiururuka na iroka ina deals mwaki cia thima muthemba wa Samsung S series na kuria ungikorwo ukimukira maundu maya mothe he nduka ya Samsung itagwo Masons kuria mwena wa Thika, hena Likan kuria mwena wa Ruiru, hena nduka ya kuria mwena wa Naikuru, hena West Wings Mobile kuria mwena wa Nyeri, hena Tech Square mwena wa Nanyuki. Yes. Na no hari nengi Telefonica Murang'a ini koguo riri ni ihinda ria kuhe kiheo kana kuhe mundu ucio ukwendete. Yes. Kana ona mundu kumucokeria ngatho he mundu ngiko ne guteithirie handu ano ende kumucokeria ngatho na kiheo gia thimu. Haya reke tucokererie ciuria-ini twina nyingi tukugeria gucicokia o rira thina mbere na gutugukinyira na tukwambiriria na giki pastors. Yes. Jagereirwo gwiciria ati haha muthuri wakwa moyanite na my own mother makanyita na magathie mugithi manyuage njohi ba utuku na guthungutha mugithi ona mabangire atia kwira na mathie mugithi mami ne njui ni munyui wa njohi na nikio ateirwo ni baba na doria makoiga atiriri ona ngiko ni tuhitetie ri hana tuhiteirie no haha gukiina mugithi gutiri hitia ringi twina ri. Are you serious? Anoiga mahitia tutire ndugatwetherere mahitia na ndugatwigirire mahitia nigetha twikorwo ni turi oru akore tuhititie ri ihitia ria tuhititie no ria gugithie mugithi tu ndugagetutwire na marakara ni baretikira ni baretikira gikore mahitia Mana ndo drama ana ni kamu Serious. Ego mengithire mwekoragwo messy kwaja ciugo ni amwe ti othe mageria makiuga ciugo utangitikia ati no cigwetwo mwena nyaciara nya mother-in-law. In fact kirede uri atiriri mabangire atia what has been going on nimenya guti andu matigikara thi uguo maige tuthie mugithi o uguo ni andu maikarite makamenya na uria muturire ohana na either one of them akorwo ena bata no ri ungi obviously tondu wariri agikorwo mamu wanyu ni akwendete ri agia kwietiriri ciana ciakwa kendiki mutwata uria muigwa mundu ni akia ciana ciake igire acitwara outing no ecagurira muthuri waku mathie ngona hau hena kindu kiria gitagwo federa ndune tondu mungia gwikira mihaka a lot of things can happen na utie kindu ta kiu tondu riu hau number 1 ni bara ya muciari na muiritu wake number 2 ona irumi ni cikuingira gatagati-ini hau tondu na kiu kia Ngai ni kananitie duka none jaga ya your mother-in-law na no menya jaga no ya maraki utiru understand kegule jaga okay no menya jaga ali yajagiri oguo okay yajagire tondu meguthii hau oguo no mero manyitane mathunguthe handu makuhaniririe mahutani oguo eventually no ajiria kuona jaga. Sure, agreed. Na how darora ali undu mungia go take serious no ko ni kumohera li na maigeti ati mate no do serious ri mane go tiu maiti mage no agiko hena maiti no go ithi mugithi ni giwa tiriri ha hena kirumi kira that is knocking on your door tondu kugithi na mbere o ndu magathie mugithi na matigakwira kana mathie mugithi tondu they are happy with each other. They are happy. Medugu. Ando amedugu. No ne ndugu ogwati ni gwara. It can be dangerous. Eno ni ogwati na bona gatonye gwiciria ni njiguite macira meri matatu
mathuri manatigana na atumia ao makoragwo na affair na affair nĩ ya nyina. Okay. Nĩ njiguĩte maũndũ merĩ matatũ ta mau. Affair nĩ mother-in-law. Wambe ũmenye atĩrĩrĩ, mother-in-law thikũ ici no manyanga. Nĩ tita tene. Sure. Yeah. Tene mother-in-law athiĩ okorwo nĩ mũtumia wĩkindĩrĩte na nĩ ũcio. No ũmenye thikũ ici no andũ bado me mawĩra hiyo na agĩte kairĩtu kau we mũnyinyi. Kana nĩ mũndũ mwega, nĩ mũthaka, nĩ areiga wega na mbia ciake. Koguo magakorwo atĩrĩrĩ na rĩu ta ũcio nĩ agĩkundaga na nĩ akĩendete happy. Rĩu ngwĩciria aingĩ ao rĩa mona mũthuri tondũ ndĩ ũguo kwanekĩka makona ũyũ makona onake ta mangĩmwenda. Na kwanagĩa na macira maingĩ mũno makũgucanĩria kwa mũthuri between mũirĩtu na nyina. Nĩ mbonaga Tonya hangĩkinya nĩ haha niĩ ndĩraria ta niĩ nĩ hangĩkinya nĩ haha nĩ mũbangire nĩ mũthire mũgithi mwaga mũkĩnyua mũkĩinaga na mũtikũnjĩrĩte niĩ no ndĩũrie atĩrĩ nĩ marĩkũ mangĩitoĩ. No anyita na tondũ ona mũkĩbanga ndiarĩmenye hiyo na amenyire na mahĩtia rĩ kĩũria nĩ gĩkĩ angĩkorwo nĩ mokire makĩmũra tũraiya mũgithi tũrĩ ithuĩ rĩrĩ hau nĩ hegega angĩkorwo nĩ kwĩmenyera aremenyeire rĩ nĩ kĩamba kũmatiga. Niĩ no ndĩmatige mbonaga Tonya ũtuĩkage atĩ rĩu insecurity yaku nĩ mamu wanyu hena wagi wa mũtugo. No menya mamu wanyu ndarĩ na mĩhaka agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrĩte mĩhaka. Rĩu no oke gũcera rĩu ndũramenya kana no ũracererwo kana okire nĩguo na mbĩ ona ndũ wĩ mũtuka ingĩamba kũmahe break nĩguo ndakwĩra ũma ndĩmere inyuĩ rĩrĩ niĩ tondũ ndĩrona ta mũmatanirie kũngĩra ũrĩa niĩ tũmatanĩtie nawe rĩ na hihi mami nĩ cingũreke niĩ ndĩkĩambe ndĩmũtige mũtue itua rĩanyu na atige kũmahe nafasi nene mũno tondũ kaũndũ gaka rĩ already kaũndũ kamumithĩtie gĩtĩo nĩguo matue itua onake mamenye wĩ serious nĩ matige kuga atĩ gĩtiga tũkua mũno ithuĩ no kũina twainire hau noho mahĩtia mahĩtia manjire hĩndĩ ĩrĩa manjire kwaria mĩbango ta ĩno na matiĩre mwarĩ na mũtumia no ũrathũkia gũkũ tondũ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ekĩrĩte mĩhaka ingĩ mama itũ ndamba gũtigĩra mũciĩ amba tue itua amba mũthiĩ mũthũngũthe ndũngũtha Ngai nĩguo tũtikahĩtanie nayo tondũ maitũ rĩ ti wega tũgucanĩrie ĩthiĩ mũthũngũthe no na mangĩũka ona angĩkorwo nĩo mokire magĩkwĩra rĩ imagine mũndũ agĩũka gũkwĩra atĩ ndĩratwarĩte mamu wanyu mũgithi tũinĩte mũno hwaĩ ndũranjĩra mũrarĩ keca ndũranjĩra tũrathire kanitha ũranjĩra mũrarĩ mũgithi na mother-in-law mĩhaka already ona mwanake ũyũ nake nĩ hena gĩtĩo onake ingĩmwĩra in fact mwanake ũyũ nĩwe ngĩamba kwenda nake tondũ ndũramenya my mom will be my mom forever no rĩu rĩ ingĩmwĩra you make up your mind wambe mwĩre kwanja niĩ ndamba gũkweherera rĩu the challenge rĩ ũramweherera ũthiĩ kwĩ mamu wanyu asa gũthiĩ wĩikarie no wĩikarie agũndwe na mũndũ takuma kwa irimo rĩa kũmera onakaba ũkĩmera atĩrĩrĩ onakaba ũkĩmenye tene agĩkorwo me hamwe rĩu wa makĩmuvini ũkĩmenya nĩ gwathũka handũ okoragwo rĩu ũrakora mũndũ aikarĩte kũu kana no menya gũtirĩ mũndũ gathitanga mamu wanyu atĩ nĩ ũkĩte gũcera kwanyu ũtarĩ ni ona mũthenya ona ũtarĩ kuo na mwanake ũyũ angiuga athiĩ gũcera mamu wanyu na kĩondo rĩ ekuga he's just being a good son-in-law. So it's a very dangerous relationship. Mũgithi nĩ hakinyaga handũ gũkĩinwo ũkerwo atĩrĩrĩ mũndũ ahutie kĩrĩa atarĩ wĩragwo ũguo mũgithi-inĩ rĩu ta imagine mbonaga Tonya onokorwo tiwe mwaina nake nĩ werwo mũhutie kĩrĩa atarĩ koguo rĩ nĩ ũkuona mamu wanyu akĩhutia kĩrĩa atarĩ na akĩhutio kũrĩa mũndũ ũcio angĩtarĩ nawe rĩ nake rĩ nĩ arakuona nĩ aramenya ũikĩtie mwarĩ rĩu no menya nĩ ũndũ wa kũhithanĩra no mwaka andũ aya magakorwo na thiritũ ici nĩ njangiri igĩrĩ
ate we nä nguonire na kahiki kau nä nguonire na kä må ndå kä u na hakä mwe mainire hamwe to nä magätwaranä one å guo rä u we maå ndå maya ndå gathi kwä ra maå ndå maya tå kire ukirä ra kå u rä ũgakora hau nä hakagä rä rä nä guo hitho ici ciguo rä ũgakora ũyũ nĩguo ahota kuga atĩrĩrĩ one of them no akiuge atĩ nĩguo ndikauge rĩ ngiria na gäkiga gioka nä kanua gakwa nä gakorwo thä na wa kwaria tiga no å gakiririe rä u guo må thä ngiria nä oru må no nä handå ha gå tå ra guo no må tumia må rä tu no agä na depression nä meciria moru må no rä u namo matå mona må ndå agakue må nyinyi nä handå ha nguende må nyinyi rä nä no gå thiä njä tä kie ngai ndä ikarie ndä mere marä kia å cangiri wao wothe nä tå kamenya kå rä o må itå agakorwo niguo nginya må tumia aingatä two nä ithe wa må irä tu no å ndå wa maå ndå maya ona ithe oigire nä njohi no ko baba wao ndamerire wega no må thuri ndangä tinda akä mera maå ndå ndiwĩciria nĩ njohi no ko nĩ maå ndå akuoya tũmwana tũnini nĩ maå ndå ta maya ngwĩciria na hiyo no tũmwana tũnini kamũkorire hau anyway twambe tũtithie hanini ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM thiĩ na mbere gũthikĩrĩria Kameme kayũ ka mũingĩ thĩinĩ wa Media Max Waves. Download app ya Media Max Waves o rĩu ũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria Kameme kayũ ka mũingĩ hamwe na tabarĩra wendete ta arahũka canjamũka kwĩgangara hũmũka therera weitũrũre kwĩgagũra kĩroho Kĩgoco Night Live njanjo ya mũtũrĩre rĩrĩ mboka nyama choma mix mwĩnjoyo part time mũgithi itaharĩa muoyo digitho ya Kĩgoco Cocktail Sunday na Kameme Country ũrakenera tabarĩra ici ciothe na mĩago ĩngĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na Media Max Waves. Download Media Max Waves ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store. Media Max Waves, more sauti, more you. Kayo ka mũingĩ. I won't stop until I found justice. Unapenda kuwatch movies? What do you want, little one? Series? People were going to die! Documentaries? Iran often appears in headlines as a front line of conflict. Ama wewe ni mtu wa sports. Fernandez, Dorgu again. Patrick Dorgu! Oh, he has it! Manze kila kitu yote wewe like kuwatch, something fresh is coming. Ni hookup legit ya entertainment na ni mbaya kuruka. Mbaya. Nĩ wĩharĩirie kwambatĩra ngathĩ ĩngĩ kĩmbeca ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka 50 ya Tower Sacco gũkorwo ĩrĩ gĩtugĩ kĩa mwĩhoko gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Tower Sacco marĩ na assets cia mũigana wa makĩria ma bilioni 34.5 na koguo magatuĩka mũndũ wa kwĩhokeka guoka nĩ wĩigithia. Kana nĩ gũsave nĩ tondũ wa rũciũ rwa mwana waku na junior account gũthondeka interest o mũthenya na smart savers ona kana ũkorwo nĩ gũbanga ũrabanga retirement yaku. Nĩ makororete motungata ma Tower Sacco marĩ mũhuko-inĩ waku kũhetũkĩra USSD code *655# harĩa ũngĩ transfer o nginya milioni 1 hau rũciũ rwaku rũrĩ moko-inĩ mega na Tower Sacco. Namba ciao cia thimũ nĩ 0792333111 kana ũcerere www.towersacco.co.ke. nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 35 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Panadol Extra. Ndũgetĩkĩre ruo rũrũgamie mĩhang'o yaku ya o mũthenya. Wĩgwatĩre ndawa ĩrĩ na hinya wa kũhũrana na ruo maita matatũ ũkĩringithania na paracetamol cia kawaida. Panadol Extra nĩ kĩhonia kaimana, kĩhonia kĩa naihenya na gĩa kwĩhokeka. Kameme, Kameme, kayo ka mũingĩ. Kameme, kayo ka mũingĩ. Kameme, Kameme, kayo ka mũingĩ. Ithaya no twacokereria oro rĩngĩ na no tũrathiĩ na mbere na kũgeria gũcokia kĩũria kĩrĩa wĩ nakĩo na nĩ tugire rũcinĩ rwa tene ũhoro wa kũhingũra KCB Gold Savings Account. Ĩno nĩ account ya gũteithĩrĩria nĩgetha ũhingie matanya maku. Yes, na ũngĩhingũra account ĩno gatagatĩ ka rĩu na mweri 26 we watokorwo wĩ mũhotani eni wa nyũmba ĩmwe ya bedroom rungu rwa Tatu City na ũngĩ no ekĩrwo $500,000 thĩinĩ wa account yake ya Money Market Fund. Na no tuĩke ũmwe wa andũ acio 20 arĩa mekwĩhoterera family holiday ya mũigana wa ciringi 50
Ungenda kumakinyira ni 0711 087 000 0711 087 000. NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. A great philosopher oigire atiri, optimism is the faith that leads to achievement. Nothing can be done without hope and confidence. Negwenda kumiriria anake na airetu aitu ndimere atiri, mahinda maritu matituraga. Ndugakue ngoro ni kuona andu mathomire na matire mawira. As the Bible says, time and season belongs to God. Do your part and remain focused. At NIBS Technical College, you have a chance to rise again. Intake nirathie na mbere kothi-inĩ ta journalism and media studies, computer science, fashion and interior design, international hospitality management, international tours and travel, kothi ya CPA na ATD na kothi ingĩ nyingĩ. Tucerere Thika Road Campus Kibo ona kana gũkũ Nairobi Agro House Grova ya gatatu ona kana Ongata Rugai. No utuhurire thimu 0111 030 100 kana utume message ya WhatsApp 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Tamakale gakwa ringi. Niki woraga ningi. Katare gathimo karia gakwa. Kai bado utumagira thimu nguru wa ngari. Ndiraruta ko biasia kugura thimo njeru tha ici. Na niguo thimu ciageire raithi. Ko taiguite uhoro wa Sokomurwa. Sokomurwa ri ni thoko iria uregurira kindu na thogora wa thi fiu uri utari waiguika. Sokomurwa. Ingia ndani ya soko. Tiga gwĩtanga na gathimo kau gaku gakũrũ. Wĩgũrĩre thimũ ya smartphone na ya kĩrathi na thogora wa thĩ mũno makĩria ũhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Sokomurwa. Ingĩra thoko o rĩu na tigiti wa 50 bob gũthiĩ na igũrũ. Nĩ ũhũthũ. Hihinya *292# ũcagũre kĩrĩa ũkwenda ũcoke wĩkĩre pin yaku. Sokomurwa, kila kitu kwa bei yako. Kila kitu kwa bei yako. Haya, reke tucokererie ciũria-inĩ na ũririkane mambura-inĩ maya ma Easter kũngũĩra Moments and Memories na Samsung. We na family yaku nĩ ihinda rĩega mũno rĩrĩ rĩa gwĩkũngũĩra kana gũkũngũĩra mũndũ wa hakuhĩ nawe. Njĩra ĩmwe njega nĩ gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na kĩririkano kĩega we na family yaku nĩ kũhũthĩra Samsung Galaxy ĩrĩa ĩtagwo S kana A series. Na kũrĩ na ngari ya Samsung ĩrorũra gũkũ guothe Nairobi. Wakuhĩrĩria ngari ĩno no ũkorwo na kanya ga kwĩgwatĩra Galaxy deals. Deals mwaki na toguo kwĩna ikeno na mĩago ĩtiganĩte, hena rwĩmbo na nginyagia mĩkahũro, koguo wahota gũgĩkorwo ũkĩgũra mĩkahũro mĩthemba mĩingĩ. Na mambura-inĩ maya nĩ ũgũkorwo kĩheo gĩa thimũ ya Samsung Galaxy. No ũrenda kũhe kĩheo, nĩwe ũrenda kũhe kana ũrenda kũhe mũrata waku. Ndeto ĩno ĩrambirie mũthenya wa ira ĩgũthiĩ na mbere nginyagia o mweri 28. Na ona ũngĩingĩra nduka-inĩ ici tũratarĩria no ũkorwo ũkĩgwatĩra thimũ ĩno ya Galaxy series na bei bacĩrĩre. Yes, ena Mason Samsung shop ĩno ĩthĩka Likan SEs ĩyo nĩ ĩrũirũ. Nakuru Samsung shop, Westwing Mobile, Nyeri Tech Square harĩa Nanyuki na telefoni Kamuranga. Kitu kingĩ uga atĩ ngari ĩrorwo ya Samsung ti ngari brand ya Samsung. Nĩ ĩna andũ a Samsung. Mũndũ no ecirie ethe ngari yandĩkĩtwo ta mĩthemba ĩno ĩngĩtuga. Onokorwo nĩ ndanyitwo rĩrauga. Yes, nĩ ngari ĩna andũ ya Samsung rĩu marorora makĩka atĩ. Aya, sawa. Uthiĩte wega mũno Coconut. Ũkĩte mũno. Gatanga marona Pastor Jim. Ndĩkoige ũguo. Aya, kĩtũcoke ciũria-inĩ. Niĩ pastors ngĩoyana na mũndũ ũyũ ndioĩ marĩa njũĩ. Ona nĩ nyambĩte kwaga kũgĩa mwana tondũ ndirĩ sure. Ndahika o ũguo ngĩmenya ena mwana. Ngĩmũria akĩnjĩra marĩ ndũgũ korogoco nyingĩ ciathire ciikũrũkire ngĩkiuga nĩ sawa. Ndĩna mĩeri 8 kuma hĩndĩ ndokire gũkũ. No baby mama nĩ ana. Ciana 4. Oguo niĩ ngĩũka kũgĩa wa mbere agakorwo akĩgĩa wake wa gatano. Niĩ nĩ ndĩraigua kaĩ ndaingĩrire gũkũ na njĩra ya kũhenio na nĩ ndĩraigua kaĩ ingĩyeheria no ndĩmũtukanĩre. Mwanake ndamwĩrire na ciana 4 already foundation yake iko kĩu rĩ. Let me talk agĩkorwo ti kĩgo gĩa kanitha rĩ. I would icio citagwo red flags. Na tuga atĩrĩrĩ
mundu wina character ya gwika uguo ri most likely ona iretu acio no korwo mokite maikara nake o uguo ikarite na no muhaka umenya atiriri aiko mundu ni atigite iretu aya anari possibility yaku ya gutigwo iyo so very very high. Nitatuga mundu ni muragani ni uragite andu 5 possibility ya kuraga mundu wa 6 ikoragwo very high. Sure. Kana mundu nyuite thigara 5 ona 6 no anyue ugiga atiriri hari haria mundu wamba kwiyuria ko ni ari na uma agiambite ukwira atiriri this is head moka makega this is my position na nida changerie muturire wakwa I changed no riu we ndui na record ya gucenjia tondu wa riri number 1 ndayo kana uma tondu mundu ina uma ni uka kaiga atiriri ni hititie 1 2 3 4 gakiuga atiriri ha ni ngiuga be very careful. Okay. Be very careful. Careful number 1 ni ndigia bagwetikira kugia mwana. Number 2 ri no ndimuria tiriri wagire kunjira ni undu wake wicia na ici tondu riu namenya he undu urora gukora costing ere tuga ati gatonye counting the cost murithukumaga muthenya umwe tondu ciana no ika demand ciana ici cina right ya guka kuga tiriri twenda igai iri koguo energy yaku ugu spend mugithukumira ciana ingi 4 tono moka muthenya mwe mageti indo asiko imavara na ndukaiga atiriri ici ciari ciakwa ko mathukuma na iretu acio ri akiri nao ri no kiuga ni ciao no ciana ici no goka igwiti igai riu hau ni ngirora ndiuria atiriri am I ready to work for 4 boys? Ona ngiuga ati na pastor no agicokia wega bona gatonye ngiuria atiriri mwanake angihikia muiritu aigue na ciana 4 ri na ndamwirite acoke amenye na ciana 4 na thuriana etondo no ena ti mutumia omwe no kono mutumia omwe magagitiganite ri okyo hihe undu gwagikikire no ni atumia ana urenda kunjira atumia othe ni uru no emwega no anyita koguo ore no ngiona nita urageria urakonire kuingira kihiko ri noguo nake ohana nindi mutumia uyu ri ingithara gutana kia tondu riri kiria giatumire akuhenie no kyo gikuigite kuna ikyo giatumona utuike number 5. Okay, sure, it's possible tondu ti ati acio angi nio gugatuika mwanake ni perfect riu ene wa karangu na kiria we ethaga hihi ndariona na hi kindu kiretha thiini wa mutumia gutiri ti kindu kingi atiino no anyita kwa andu menda maundu mangi standard citari thino agagetha uyu akanoga agetha uyu agetha kindu giko tu meciria-ini make koguo nawe ndugukinyaniria tondu aria anari matigiko mwe wagite gaka na gaka na gaka yagikorwo mekitwo hiki wa kanitha either way bona gatonya ke ngwire uhiki wa kanitha mugigeka ni ngiuga weri nwe wahitetie tondu mugigakinya handu ni muguthimura ciana mukete na nduritie ciurio kamenya kwina baby mama nyari because de ngiuge no bona gatonya ngiaria ta imagine njuritio ati ni uri ciana ngokiuga hapana nona no ahenia nona muthingi wa kihiko na thina ni ati mutumia ringi na ciana no cikore kwa nyina mundu rume ringi ciana atumia aria na tondu ni mamenya yes na othe mehori na surely ndwanjirire ri ndeingirire kihiko iki na muthingi wa maheni ri oguo pastor ri niki kigituma njigwe ri na umiriru ati ni ucenjetie wiga wakwa ati ruwe mundu tofauti ri ndukunje korea wekire angi ni uriku wa mbere ungiaririri ni ungiokire wiiturure uga mani hindega ndari mwanake ni ndaganite na ndina ciana 4 no ru ni ndacenjirie na ndirenda muci no mundu cio no kuona na kaundu kega no mundu oka kumenya rimwe tono na nyina oguo ero urithukumagira ciana ciene na no na mutumio ndari prepared de haririe tondu ngikoro kimenya no isawa yokuwa ni kudathie kwena bebe mama ona 4 na ndi okay already psychological no haririe uri okacokia ciuria moka tukeka atia ino bwana gatonyo eke hariria ri ige mwanda kambe kugia mwana wa mwiga twete itua ri ndagateona wa gatano abo ikari oguo na no gwitira tondu faina tutingiburo egwika no bonine miaka 3 wabe ucemeria wona gukugwikaire ate ugiwe no gwikara ku wihe miaka 3 tari mwana no mwirei
no mwega ni ndigukugika mwana kinya bemenye weri kihiko giki kina maguru. Okay, haya tutanathie na mbere na ciuria iria twina ciuria kibegi ya NCBA vegi koletwo tugataine guko bururi-ini vegi nio makureheire utungata wa Fuliza nio makureheire Mshwari na niwe motungata macio ni mateithĩtie andũ aingĩ mĩaka ĩno yothe ĩno nĩ vegi ĩtũire nyitĩrĩire a Kenya. Rita rĩrĩ renda gũkũngũĩra kĩo kĩrĩa gĩtũmaga we ũthiĩ na mbere biacara-inĩ we ũkinyũkie mũtũrĩre-inĩ kĩo gĩkĩ Lewa trupa ni kuroga wa wajiko na ushemania na amaemerekia akameme kayo kamwige ta mzima muthoni wa wainaina na age aige na toguo tu beo jathe nao magakorwo na kihitahitano kia ushindi goal post na spin the wheel kuria makehotanira iheo mwaki ushindi mara thatha tuthie tugakene maisha no maya aya ketucokererie ciuria-inĩ ngamba gũthoma kĩũria gĩkĩ ndagĩthoma nyambe ndithie nĩgetha tũke ataramu aitũ matũnengereria anja gũkũ ithuĩ tũtingĩka ũndũ mũnabii wĩna haha atorĩtio ondera mũtumia ũndũ amba ũtige thiĩ kwĩ ndungata na by the way gũtithiagwo ũtheri nĩ ũthiĩ na kĩndũ eo ndungata ĩndĩirĩire ngũkũ ciakwa ciothe o hĩndĩ ciothe ndathiĩ kwa ndungata ĩgatwarĩrwo gĩcogoo ndĩrathire ndĩrakora ndungata kumbe nĩ yaninire icogoo na rĩu nĩ ĩtambĩrĩire mĩera ndĩramba ndĩrahagĩra mĩera ĩna hau nĩ gũcamũka ndungata nĩninĩte okay ndĩramba ndĩrahagĩra mĩera ĩna hau nĩ gũcamũka rĩu he wĩra ndĩrenda kũiga wa massage ngĩka mistake ya kugayana kĩoneki gĩakwa na wife ngoragwo na inyuthi ndĩ ithatũ kĩmwe ndĩrenda kũrehe massage mũtumia aratengera aroria mũnabii aramwĩra nĩona nduma atĩ wĩra ũcio nĩ waregwo nĩ Ngai na mũtumia etĩkĩra amenye hau nĩho agatunyĩrwo mũthuri atĩ ngoma nĩ agoka etuĩte mũtumia ũraheo massage rĩu mũtumia arokire gũkũ hana ta mũndũ ũroimwo nĩcio atihi ndikwenda wira Ngai aregete na kwanja ndungata yo iga nginya kinyuthi kiu hinge ndigwo na icigĩrĩ cia gĩcagi tondũ kiu kĩrĩ town kwĩna ngoma ĩgoka ndĩramuria ndungata yanyu rĩ ĩnine ngũkũ ciakwa rĩu ningĩ yũke kũhimbita biacara ngũmũhũra inyuĩ na ndungata ĩyo akoiga atĩrĩrĩ kĩaga kũhingwo rĩu kĩnyuthi kĩaga kũhingwo kaba kĩhingo gĩikare wende kwenda gukuruhanio na maundu Ngai aregete tutanoka gucokerio anja ngata iga kuni goka ngoma ngoma nĩ agoka kũhũrwo massage mahĩa mutingoe ukando mutingoe Mana agoka gũkandwo mũtingoe ndũgetĩkĩre goka ngoma ĩtuĩte mũtumia hĩndĩ ĩrĩa kahũrwo massage no eno gũteo gateo ndaimono ĩrenda deep tissue imono ĩgoka na miniskirt ndungata nĩ arega Ngai nĩ igaca Ngai nĩ igakinyũthi kĩu kĩingũ anyway tũkwĩra anja nĩ ataramu aitũ no ũririkane hĩndĩ ĩrĩa ũngĩgĩa karuo oye karuo rĩngĩ nĩ ũrĩirwo nĩ mũtwe nĩ ũrĩirwo nĩ igego kwĩnjuge kũrĩo nĩ mũting'oe kũrĩo nĩ mũtwe kũrĩo nĩ igego ndawa ya kũnina maruo maya mothe nĩ Panadol Extra nĩkĩo kĩhonia ĩno ĩkoragwo na technology ĩtagwo Optizorb technology na nĩyo ĩtũmaga ndawa ĩno ĩtuĩke narua na ĩkambĩrĩria kũruta wĩra ndagĩka 10 ruo rwaku nĩ rũthirire na ena formula ya mwanya ĩrĩa ĩtũmaga ĩkorwo na ũhoti wa kũnina ruo na ihenya maita matatũ ũringithanĩtie na paracetamol cia kawaida. Wathiĩ nduka-inĩ ndawa ĩno nĩ ũkũmĩgũra pair ĩmwe ĩrendio ciringi 20 yes 20 koguo pair nĩ ndawa igĩrĩ koguo icio cierĩ nĩcio irendio ciringi 20 nĩ ũkwarĩtie na mũndũ ũkũingĩrĩte thoko ĩno itũ yes Soko Faster yes egwatĩra ona ikũgũragũra agũra voucher okay nĩ mũkwarĩtie nake tũkwarĩtie rĩenda kwamba kũigua ũrĩa mũkugĩte njigue ka nĩ agĩkena nĩkĩ tũigue nĩ atĩa Kimwangi wewe ũkĩra na kũrĩa kwega
Ndakorera kuma Kameme FM. Tago Coconut. Na rĩu nĩ tondũ ndĩraingĩra ndona nĩ ũingĩrĩte harĩa Soko Faster star 255 hash. Nĩ ngũingĩrĩte maita ta merĩ ũguo matatũ. Rĩu we ndũnagĩa kĩndũ mani ndiũĩ rĩrĩa atĩa gwathiĩ. Ndinagĩa kĩndũ na gwĩkĩrĩte kĩrĩa. Ouma ũguo ũgwĩkĩrĩte kĩ? Option 3. Option 3 uma na kĩ? Uma na kĩrĩa cash. Voucher 50k. Oguo we ĩtĩkia nĩ wamĩona ĩyo wĩ nayo. Aya. No ndĩrona rĩrĩ. Mani ko tangĩngaĩra kanyamũ. Rĩu kũharĩte na mbura ĩno kwanja wĩra nginya ndũrathiĩ kawĩra. Ũrĩa ndĩraigua atĩ gũtũma atĩ voucher 50 ngagũikĩria ũguo niĩ ngatigwo ũguo. Ingĩkĩria tondũ wa rĩrĩ. Nĩngũgeretie na nĩ kamunyaka gakwa. Na wĩra gũkũ ndũrarutĩka. Nĩkĩ? Nĩ mbura. Aya, voucher ĩno nĩ gũkinyana no anyway rĩ. Nĩndakena mũno tondũ wa mĩgũra ngiri icio 50 nĩ waciona na thĩ wa kĩbaũ ciringi 20. Sawa. Thiĩ na mbere na wĩra andũ wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Ngando. Ngando nĩ marathikĩrĩria kana nĩ marakando mbura kana? Kũu mbura nĩyo ĩraturĩra mũno. Sawa reke ngũikĩrie njembo ĩto. Sawa. Ndikania andũ no Kameme Soko Faster star 255 hash. Tinda wega Mwangi. Mwajĩra nĩ mwakĩrĩkia kwaria ke tu mathaa nĩ mathiĩte no ke tugerie gũcokerio kĩũria gĩkĩ kĩa mũnabii ũyũ wa ingĩamba njuge atĩrĩrĩ namba ĩmwe kĩhiko gĩtiaka Ngai ndaheanire kĩhiko Adamu na Hawa na mũnabii. Nĩ Ngai no mwana mũthingi wa kĩhiko nĩguo hatiarĩ na Adamu na Hawa arabu mũnabii. Hai Adamu na Hawa eri koguo ũyũ wĩingĩrĩirie mũnabii aingĩrĩirie mũndũ wa gũthũkia tondũ ũndũ ũmwe nĩ ngiuga atĩrĩrĩ thikũ ici nĩ kũrĩ anabii na nĩ kũrĩ diviner. Tondũ ningĩ konde mũndũ wa Ngai nĩ ngũkũruta njĩra cia Ngai onawe na gwithio twĩkaga onawe hoya Ngai igua Ngai igũrũ ya mũtũrĩre waku tondũ gũtirĩ tama nĩ eheririo gũtirĩ mũndũ ũtangĩrwo nĩ Ngai njĩra ciake. No kũngĩtuĩka mũndũ wothe harĩa arenda no mwaka okakoria Ngai araiga atĩa Ngai thaici we ndũthuigue Ngai. Ko ngiuga atĩrĩrĩ namba ĩmwe ndĩ mũthurire ingĩamba kũheria diviner mũtũrĩre-inĩ na rĩmwe namba 2 kiugo kĩa diviner ndikenda. Number 3 uhusiano waku na diviner ndikenda to bonaga tonye nĩ tuiguĩte maũndũ maingĩ manekĩka na ndikuga o nĩguo kũrathiĩ ũkaigua andũ aya macoka makarĩkĩria na twaganu twĩho twaganu twĩho aya tondũ andũ aya matiko mena roho wa Ngai aingĩ ao na njoke njĩre mũthuri atĩrĩ chukua charge gwaku oya charge ya gwaku ũtiga ũtinda ũkĩiguĩrwo Ngai ona inyuĩ mũiguĩre Ngai no hoe na ũmenye kana nĩ njĩra ya Ngai ya gũthiĩ kũu kĩnyũthi we tiga ũkakwĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. However mũtumia ahandĩtwo mbegũ ya guoya na nĩ mbegũ ĩngĩkorwo ĩna kaũma tondũ gũcirio no agĩcirie meciria make akĩona hihi gũkũ rĩ no kũgĩe ABCD no njuga ati masaji ciothe ikorwo na waganu. Nĩ kũrĩ imwe very very professional koguo nawe mũthuri rĩ menyaga ngoma no ingĩrĩre no ndũgatuĩke atĩ rĩu ũcio mũthuri nĩ ũrĩa athaga gwaku mũtingĩkorwo mwĩ mĩtwe ĩrĩ. Agreed. Gũkenda gũthoma verse. Nĩ ngũthoma verse ĩkoragwo thĩinĩ wa Johana 1 John chapter 2 verse 27 no rĩrĩ in fact yanjĩrĩ 26 ndamwandĩkĩra ũhoro ũyũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mendaga kũmũhĩtithia no rĩrĩ roho ũrĩa mwaitĩrĩirio nĩ Kristo thĩinĩ wanyu na koguo mũtirĩ na bata wa kũrutwo ũndũ nĩ mũndũ nĩ amu roho ũcio nĩ arĩ othe mama no ti mama heni. Koguo ngaiga atĩrĩrĩ ona mũtumia agĩkorwo thĩinĩ wa Kristo rĩ ti maũndũ mothe ndũngĩtuĩka atĩ maũndũ mothe nĩ prophet. Tareke ndetĩkania na inyuĩ pastors ndĩreciria ndungata ĩyo yagĩrĩirwo kwamba kũhũrwo rwa mbica
bwana Gatonye kiana ando Ndigo kegwa kweria ngukwati Oguthie gwa cibu Methana ti uraria mundu cio ndai na maheti ucio divina we egwake arahuthira maheni make no ta conman ukora mundu urakonwo ri urakonwo niwe wina mahetia cio to no kiire ngukwatwara na kongo muthuri ucio ri ni athe gwake no ngire nguko icio cia kwa ndini akireire cioka kwanja ciria go sapa ciendaga kugirwo ngacigira ndinoi makamenya ũũ nĩ mũgũrũki ũguo ndũgamĩte ũguo ta Adamu ũgacihata skat ngaiga gũkũ ne ngũkũ ciakwa niĩ kana njĩke kĩũndũ kana njĩke kĩũndũ gĩtarĩ kĩega magiuga rĩu for sure nĩkuo tũrakũrega mwege nĩ ngoma mzima Yes, Gatonye Wambogo man. kwerwo atĩa Niĩ ndĩ thayũ wa maitũ nĩ ũkinyire Mũrang'a nĩ tũkinyĩte na ihinda-inĩ rĩrĩ ndũgamĩte nja wa county supermarket mwena wa Kabati okay gũkũ nĩ Mũrang'a county number 21 na mũthenya wa ũmũthĩ kameme kayũ ka mũingĩ na Ushindi Bar Soap tũraherehera mũikari wa Mũrang'a mawega oro hamwe na mikahuro ya bebaine kuma kwa Ushindi na tuokanike tuakuririkania muthikiriria mwende murata wa Kameme ati thafuni wa Ushindi niguo ratigia guoka ni kuhura nguo andu makoragwo na stress muno kuhura nguo no mahinda-ini maya turenda gukimenyithia murata witu makumbe-ini ati guoka ni hi gugithambia nguo ti uhoro wa gukorwo ati ni urakeuka moko thafuni wega wa nguo wina kihoyo kiingi guoka ni guthambia nguo no kuhura tu hanini utekuhuthira hinya munene no muthe turendia bei ibacirire muno koguo makumbi maya twinamo twarugama handu tariu tuma haha Kabati ni tuguthie kundu gwitagwo Kaharati no turithie kundu gwitagwo Keno Maragwa kuria Mũrang'a town turamarehera bei nafu bei njega ya Ushindi Bar Soap makumbi-ini Gatonye Wambogo men na mundu gwitwo kuruga wa Wanjiko ni undu wa maisha no maya na nyimbo ingĩ nyingĩ iria tũkũringithia ũmũthĩ oho twĩna Zangale wa dancers na no nyende tu o ndagĩka ĩmwe ũkorwo ũkĩaranĩria no ũmwe wa arũgamĩrĩri a wendia kuma gũkũ kwa Ushindi rungu rwa Pwani Oil akorwo agĩtũtarĩria wega ũrĩa tũtanyĩte ũmũthĩ okay thengio mũno kwerwo atĩ mũndũ ũgĩtwo Gatonye niĩ ndĩ mwega nĩ ndaigua mwago nĩ mũkinyirie kũu mwena wa Mũrang'a nĩ ũhoro wa ma niĩ njĩtagwo MC Hero na tukite muno guku tukuanite gukuana kanini na kana tutigire ati ni twaneana thafuni wa Ushindi na turarikia kuga ati ni mara that na thafuni wa Ushindi asante sana thafuni wa Ushindi ni thafuni mwega muno na muthikiriria uria uratuthikiriria muikari wa Mũrang'a ni akorwo akimenya ati thafuni wa Ushindi uhuraga nguo cigathera ndutandukaga muno na nduaga ihinda inene gukorwo ukihuthira thafuni ucio na thafuni ucio nginya mai uhuthagira manini tukaiga ati ni urakorwo ukihonokia mai ugakorwo ukihonokia kindu gitagwo mbeca na ugakorwo ukihonokia nginya mahinda maku thafuni wa Ushindi tugukorwo tukineana na thoko-ini na thaici mundu othe ukwenda gukorwo akigura thini wa county supermarket twina thafuni ucio thini wa Kabati na kundu guothe tugukorwo tukitukira mundu othe ugukorwo ukienda thafuni ni gukorwo kiwamukira na bei njega muno asante sana nĩ tũgũikara tũkĩmwethaga nĩgetha mũtwĩre maũndũ ũrĩa megũgĩkorwo mahana yes na Gatonye Wambogo gacumbĩrĩ ka ndeto tabarĩra ya kwĩgangara ĩgũkorwo live kũrĩa Mũkũyũ asante yes koguo nĩ tũgũcemania na mũikari ngatho na ũngeithĩrie coconut coconut yes sawa ndĩ na kaũru thengio mzima asante sana nĩ timu itũ ĩkũrĩa mwena wa Mũrang'a Mekavati nĩ mekwo makĩhungura matũra matiganĩte nĩ njũĩ mathaa mwena ũyũ nĩ matũgũthũrĩte tũigire horo na ihenya Pastor Julius bye mũrathimo mũikare wega na mwendane na mũndũ kũnjĩrĩte rũcinĩ rwa tene atĩ ekũrĩte kana nĩ mũrarekirie mwaka wa kanitha nĩ andũ gakundi mekugĩte no mende gwĩcokanĩrĩria onao marute wĩra wa Ngai mamũnyitĩrĩre he namba mwatũhete na no megwĩkia na o rĩngĩ no tũkuga thengio nĩ arĩa mana tũikĩrĩirie wĩra nĩ mũthaka nĩ magoka nĩ makeyonera tũcokie katho nĩ 0722 699 890 0722699890 twikire matirisha asante sana na mirango eke turute wira wa Jehova muthie na thayo na Ngai mweke wega tuonane kiumia giguka
muthikiriria we ni tugucokeria ngatho ni gukorwo na ithuĩ kuma rucinĩ rwa tene twĩna mwenjerere haha tugacokia ngatho muno na tugigutiga turagutigana kiugo gia gukwira kũngũĩra mambura maya tũrathiĩ ma thigũkũ ya Easter moments and memories ukorwo ũgĩciririkana na thimũ ya Samsung na ndagweta ũhoro wa Galaxy S series kana E series na kwĩna ngari ya Samsung irathiũrũrũka na ĩroka ĩna mĩkahũro na wahota gukorwo ũkĩgwatĩra kĩrĩa kĩretwo Galaxy deals yes na he nduka tũkũgwetete thuranĩre kũrĩa ũngĩkorwo ũgĩthiĩte kũrĩa mwena wa Thika Rũirũ Nyĩrĩ na Nyuki na Mũrang'a koguo nĩ ũkũgũra thimũ ici cia Samsung Galaxy na bei ya mwanya ke tũinũke we mũrĩmi ũrĩ na itanya rĩa kuongerera magetha mũgũnda